Rĩrĩ onjoria gĩkĩro gĩa thĩ na gatagatĩ mambĩrĩirie kwarahũra wonjoria wao kumana na mageca ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 rũhonge rwa gũthaitĩra wonjoria bũrũri-inĩ arĩ nĩruo KNCCI marĩ ngwatanĩro na bengi ya Equity nĩ mathundũrĩte kĩgĩna o ũndũ ũmwe na gacĩra karĩa gũkorwo gagĩcokia riri mwerũ harĩ onjoria bũrũri-inĩ. Nĩ thutha wa gũtũngania ngirimiti rũcinĩ wa ũmũthĩ kũrĩa bengi ya Equity ĩgĩte keheri ciringi bilioni 200 muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa kwarahũra onjoria milioni 3 na arĩa makoretwo makomereirio makĩria kĩwonjoria mũno mahinda maya bũrũri ũkoretwo ũrĩ kĩagago-inĩ gĩa corona ta ũrĩa Richard Ngeti na ũrĩa nĩ president wa kĩama gĩkĩ gĩa KNCCI aratarĩria makĩria. Nĩ twathire kwĩ Equity Bank, tũgĩthiĩ kwĩ mũnene wao wĩtagwo Dr. James Mwangi na agĩtũigua na tũkĩgĩa na ũiguano atĩ andũ aya tũhote kũmenya maũndũ marĩa maramathumbũra, na twakinya gwĩka ũguo nĩ tũracokire rĩu tũrakĩiguana atĩ Equity Bank nĩ mekũiga bilioni 200 na bilioni 200 nĩ cigũteithĩrĩria ahũri a biacara milioni 3 na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩa mekũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ na njohoro kuma kũrĩ bengi ĩno ya Equity nĩ magacĩra makĩria kĩwonjoria. Ngati nĩ augĩte mũtaratara wao wa mbere kumia mage karĩko na bengi ĩno ya Equity ũkoretwo arĩ nĩ ũrĩa wa kũnora wonjoria yao ũrĩa megũkorwo makĩramata ũndũ ũmwe na gũciarithia kĩgĩna gĩkĩ gũkũ nginyagia ũmũthĩ onjoria 9,000 makĩgunĩka na ũgĩ ũyũ wa gũkorwo makĩramata kĩgĩna kĩrĩa megũkorwo makĩgaĩrwo nĩ bengi ĩno ya Equity. Rĩu ũrĩa twĩkĩte mĩeri ĩyo 3 mĩthiru nĩ tũthiĩte tũgĩtrainaga andũ arĩa marenda gũteithĩrĩrio na mbeca na finance na tũkamathomithia. Rĩu tũgakĩmathomithia maũndũ ma kũmenya atĩ waneo mbeca ũrĩa ũkũhota gũcihũthĩra, ũrĩa ũkũhota kũiga bookkeeping, ũrĩa ũkũhota kũrĩha magoti maku ũtekũhinyĩrĩrĩka na ũrĩa ũkũhota kuonjorithia mbeca icio iria ũkũnengerwo na kahinda karĩa ũkũheo nĩgetha ũhote kũrĩha thirĩ ũcio ũkũnengerwo. Wetatũ nĩ tũhotete gũtrain andũ 9,000 no ithuĩ tũrenda mĩaka ĩno 3 twaheo nĩ Equity tũkorwo tũtrainĩte andũ milioni 3. Kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ kuo kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ onjoria gĩgũkorwo tũgĩkinyĩra onjoria arĩa meyandĩkithĩtie na rũhonge rũrũ rwa KNCCI, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Ngati ahinyĩrĩirie onjoria makĩria makorwo makĩgwatanĩra na rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ makorwo makĩgunĩka ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩarahũra wonjoria wao na ũrĩa ũrakomereirio nĩ homa ĩno. Ũguo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩgetha we ũteithĩke. Tũkwenda ũke tũjoin ũrĩhe membership fee na membership fee ĩkoragwo ĩ nini mũno makĩria kũrĩ arĩa mararĩhio 5,000 kwa mwaka ũmwe nĩgetha twakũhota gũteithĩrĩria, kũrĩ arĩa marĩhaga 2,000 kwa mwaka ũmwe, ona kũrĩ arĩa marĩhaga 250 andũ ta aya Jua Kali, nĩguo tũkahota kũmateithĩrĩria na njĩra ĩno ya mone mbeca na ũteithio kuma mabengi-inĩ. Maino wake afitha mũnene wa kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ya kĩgĩna bengi-inĩ ya Equity nĩ Polycarp Igathe nĩ augĩte makinyanĩirie ngirimiti ĩno arĩ ta njĩra ya kũnyitĩra onjoria gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makoretwo matutumĩirwo makĩria nĩ nduma ĩtathira mũno makĩria kumia rĩrĩa bũrũri ũyũ wakorirwo kĩrika thĩinĩ wa kĩagago gĩa corona. We are at the beginning and that's why I'm celebrating that we are marking this MOU now. We are at the start of the recovery phase. We are going The economy is starting to be opened in a careful way, and therefore as we start to recover, this is the time to inject oxygen of working capital, especially to business people. And it's only after you recover you can talk about thriving. So survival, recovery, and then we thrive. Gikuyu TV hwaini Njĩta Kamau wa Nyũgũthiĩ.